Mbere ya kamiti ya bunge ya maria maturigicĩirie, Minista Keriako Tobiko akionekana kwaga kuregeria mũrũgamo ũrĩa thirikari yoete wa gũcokia riri njũĩ-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria ihwĩte kumana na mĩtitũ gũthũkangio. Tobiko agĩteanĩria mĩario ya aikari arĩa marauga marĩ na maratathi ma kuonania nĩ wene mĩgũnda ĩno kĩwatho. Every year we lose about 3.5 to 4 billion Kenya shillings as a result of the destruction. Per year. Calculate since the 80s and 90s. Minista Tobiko arauga ĩno ti mbara ya kĩũteti, ũguo ateti matibatiĩ nĩ gũkorwo makĩonekana kũrũa na thirikari ĩrĩa ĩhotorete gũcokia kĩhumo kĩa maĩ. Mũigana wa maĩ marĩa monekaga kumana na mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ ũthiĩte o ũgĩcokaga thĩ thutha wa aikari arĩa magaĩirwo mĩgũnda gũkũ gũtheria mĩtitũ na kwambĩrĩria kũhanda irio cia kũrĩa. Mau must be saved and restored to its original pristine state, and it is either now or never. Tobiko arauga ona gũtuĩka ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũngĩtio ũregani na makĩria nĩ atongoria a icigo itiganĩte iria ihutĩtio, aroria aikari gũtwara maratathi marĩa marĩ namo ma kuonania mĩgũnda ĩno nĩ yao nĩguo arĩa manyitire itemi harĩ ũgai wa mũtitũ moerwo makinya. We invite and encourage every other leader to help us instead of going there to decampaign and incite people around to be part of the solution. Kamiti ĩno ĩkĩendekithia Minista Tobiko gũcokia ciũria ihutanĩtie na namba ya aikari arĩa marahutio nĩ mũbango ũyũ, ũndũ ũmwe na marĩtwa ma ene mĩgũnda mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na ũrĩithia wa mahiũ. You cannot use the word original in terms of, not use original encroachers. People who encroached first, because these are the original encroachers, then they sold now to the rest. The group ranches expanded. So who are the owners of the group ranches? So that we know them, so that as we follow the story of expansion, we can see capability. People are raising their voice because the ministry have not done proper public participation. Waziri. Makĩria ma andũ 10,000 nĩo marerĩkana maikaraga mĩgũnda-inĩ ĩrĩ mũtitũ ũyũ, arĩa marĩ na thikũ 60 gũkorwo mathengete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.